Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na kuma rũcinĩ nĩ twatinda tũgĩthiũrũrũka mathukuru matiganĩte tũkĩrora ũrĩa hihi kana aciari nĩ mathĩkĩire watho wa thirikari wa gũcokia ciana cia grade 4, standard 8 oro ũndũ ũmwe na arutwo a form 4 thĩinĩ wa thukuru. Na mwĩna kĩ? Na mwĩna mask? Na mũikarĩte andũ aigana? Oh, ĩ kĩrathi kĩmwe. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũraikara andũ aigana? Oh, koguo rĩ, nĩ ũthimirwo na kanyamũ gaka? Gaka nĩ gagũthima kĩ? Temperature. Ĩ? Koguo this is the new normal. Ũũ nĩguo gũgũcoka gũkorwo kũhana. Mũndũ wothe arĩkĩraga mask na ndũkamĩgucagie na gũkũ kĩanda, ĩgaikara ĩkunĩkĩte maniũrũ wega. Githĩ tiguo? Na arimũ magakorwo makĩoya ihinda rĩa mbere rĩa kwamba kũmenyithania arutwo na mawatho marĩa maheanĩtwo nĩ thirikari o kĩrathi. This one, just for demonstration, this one has two advantages. Ukiwa nini, ukiwa shule, kuna two advantages, main advantages ya hii. One, your facial expression can be seen. Kama mimi nafunza, you cannot see my lips. Lakini kama natumia hii, let me just use it for demonstration. You adjust this depending on the size of your face. Now you can see my lips, isn't it? Yes. Number two, it is very comfortable to breathe. Thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ nakuo gũkũ nĩkuo mĩhang'o yongererekete makĩria, nĩ gũkorwo arĩa mararĩ magĩrĩirwo gũkorwo gũka gũthoma na gũkoma gũkũ cukuru nĩ atĩ nĩ marahetwo thikũ ĩmwe mbere ya gũka nĩguo matigate mũthenya ona ũmwe wa mathomo, na gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ makorwo othe marĩ kĩrathi. Tamu ĩno ĩrĩa ĩranjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ĩgĩthiĩ nginya o mũico-inĩ wa mwaka wa mweri wa Dithemba. Na ũndũ wa gũkenia na wa gũkenia maitho nĩ atĩ ciana imwe nĩ iramenyeranĩte na nyamũ iria maraikaranagia nacio kana iria maikaraga nacio, na imwe ikamarehe nacio thukuru na ikaregera kũinũka, igaikara o thukuru gũkũ. Already nĩ twamũkĩrĩte kĩndũ 80% ya boarders, na acio angĩ nĩ tũra communicate nao, macommunicatĩte kwĩ megũka kuma thaa 9 na mathaa macio mangĩ. Na hihi harĩ mwana ũgũkorwo agĩkinyũkĩrio ikinya nĩ gũkorwo hihi kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ndanahota gũkorwo akĩnyitanĩra na ciana iria ingĩ gũthoma na mĩtambo ya kĩrĩu? Tũtigũ victimize mũciari orona kana mwana tondũ ndaraingagĩra lesson cia Zoom, tondũ amwe kũrĩa mararĩ gũtirakorwo na network. It was also a challenge tondũ through that Zoom nĩ yabatara gũkorwo na bundles, na aciari amwe nĩ ũndũ wa ũrĩa kwarĩ matirarĩ na ũhoti ũcio, so tũtigũ victimize ciana na syllabus tũkwambĩrĩria harĩa twatigĩire. Aciari nĩ marateta wagi wa mbeca na gũgatuĩka thukuru cia andũ kĩũmbe nĩ irarĩhia goro ona gũkĩra ũrĩa marĩhagia mbere, na aciari gwathwo marĩtigĩrĩre nĩ marĩkia kũrĩha school fees yothe ya tamu ĩrĩa yarĩ ho mbere na ĩno ĩranjĩrĩria. Maũndũ macio nĩ ma-affectĩte kana nĩ megũthũkia ngoro ya aciari makĩrehe ciana thĩinĩ wa thukuru cianyu? Bithi o ũrĩa aciari matũire marĩhĩte, ũguo noguo mekũrĩha, na o ũrĩa twaragia na aciari aitũ, tũmarĩhagia bithi through na installment ithatũ, noguo mũbango ũcio noguo wĩho. Na no maratũ consider nginya tũramba kũrĩha nginya nuthu, nginya ona ũngĩkorwo wĩna kuota nĩ maretĩkĩra. Koguo aciari arĩa mena guoya macokie ciana ciao. Manager wa cukuru ĩno nĩ very considerate, nĩ aratũrĩrĩra mũno, koguo aratwĩra no tũrĩhe o kahora nginya Dithemba ĩkinye. Na hihi tũreterera kana nĩ mwĩrĩgĩrĩro wanyu wa ciana iria ingĩ gũcoka cukuru ũgũkorwo rĩrĩ kũringana hihi na mĩtaratara ya thirikari? Ya nĩ wega, although ndiũĩ ũrĩa ministry ĩrabanga, no niĩ no nyende kuga mwena witũ nĩ tũra hope na tũka expect ko ciana nĩ icoke cukuru oro narua. Ithuĩ maũndũ mothe twĩ tayarĩ, no nĩ ndĩrona rĩngĩ thutha wa wiki ĩmwe kana igĩrĩ aya angĩ nao ciana ici ingĩ nacio nĩ ikwĩrwo ciũke thutha wa thirikari gũkĩmonitor mone ũrĩa maũndũ marathiĩ. No twĩ tayarĩ maũndũ mothe, ona korwo nĩ ciana ciĩrwo ciũke rũciũ ciothe, ithuĩ twĩ tayarĩ. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu tũgĩthiĩ na mbere gũgũthondekera na gũkũmemerekeria ũrĩa thukuru irathiĩ na mbere igĩcokagwo, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.